Tuko area kama bacteria. Okay. E, ti ti thiomi cia matukũ maya. Ehe, mũndũ ũgwĩtwo Teacher Dan, mũndũ ũgwĩtwo Martin Karũga Kagwathĩ, Engineer Tash Shiko, tũrĩ hamwe mũno makĩria. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ tũkĩmũrĩka maũndũ maya marathiĩ na mbere kũhutia ũteti, kũhutia kĩrĩma, kũhutia arĩ na ariũ a maitũ. Ĩni. Tondũ Gĩkũyũ tene ugaga atĩ irĩ na komũ ciĩna koigo wa nyina na irĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi. Na no ngũririkanagia atĩ kagwacĩ ka mwana wene Gĩkũyũ ugaga noko kanahoria mwaki. Rĩu kaĩ maũndũ macenjirie kana nĩ atĩa? Ĩni, na wathiĩ athiĩ ũkaigua moiga atĩrĩ, yambagia maĩ na kĩ ayĩ nyene. Karibuni sana. Thank you very much. Cia rũrĩrĩ nĩ ndĩcienda mũno tondũ niĩ ona ingĩtarĩrwo gatagatĩ ga andũ arĩa meragwo me ũkabira ũcio niĩ no neanwo list yakwa tondũ ndũĩ yambagia ona Jesu augire twambie Jerusalem tutanakinya na kũrĩa. Koguo nĩ ũndũ wahutia mũrũrĩrĩ na nyendaga kwamba gũkĩũmũrĩka nĩ tondũ rĩu ona ũguo Ngai nũkamũranga by the way. Harĩa gaturi mũkũrũ wa Nyagathanga wakiri. Ĩĩ nĩguo. Kwĩrwo atĩa? Thank you very much, nĩndageithĩka mũno. Ĩĩ, gwitũ gũtirĩ mboco nange. Wa mbere ngwenda kũgeithia andũ othe arĩa maratwĩrorera, nyambĩrĩirie andũ a kũrĩa gwitũ Gĩtombo kũrĩa njiarĩirwo, na Komũra-inĩ ĩyo njugaga nĩ wondi yakwa Nairobi, ndoima kũu nĩkuo ngathiĩ. Ngacoka ngageithia andũ a Gĩthũngũri othe my sub county, ngageithia Kenyans othe arĩa maratũthikĩrĩria, arĩa me 47 counties, arĩa me mabũrũri matiganĩte, tondũ nĩ njũĩ Kameme nĩ mwendetwo mũno, nĩ mwĩroragĩrwo thĩ yothe. Ndĩmwĩre ndĩmwĩre gũtirĩ na ũru. Nĩ tũkoretwo tũkĩenda mbura na nĩ ũĩ nĩ tũgĩkoretwo nayo, na rĩrĩa mbura yakiura bwana Maina wa kĩhumo maũndũ maingĩ nĩ magĩraga, na no gũkiuga na nĩ ngoretwo ngĩgweta rĩrĩa njũkĩte gũkũ, rekei andũ a Ngai tũhande mĩtĩ na njĩra nene mũno. United Nation Environment Program, UNEP, tũrerwo o bũrũri ũkorwo na 10% tree cover. Kenya we are doing miserable 6-7%, na nĩgetha tũkinye 10% tũrenda kũhanda mĩtĩ bilioni 2. It's not a walk in the park, and I'm glad the president nake nĩ erĩga kũgweta akiuga nĩ ara focus thirikari yake ĩhande mĩtĩ bilioni 15 between now na 2032. No ũndũ ũngĩ wa bata na nĩ ngoretwo ngĩaria, rekei twĩke water harvesting. It is bad manners, 60 years after independence no nginya tũgetagĩra mbura yure. If we only no tũhote gwĩka water harvesting, no wambĩrĩrie gwaku mũciĩ Maina, ũthiĩ tũthiĩ bũrũri tarĩu ũngĩthiĩ haha Rwanda, it is compulsory ndũngĩaka nyũmba ũikare ũtekĩte water harvesting. Na Maina, no nyende kuga na nĩ ngwenda kwĩra thirikari ĩno, the moment tũka appreciate gwĩka water harvesting, half of the problem ĩrĩa ĩ bũrũri ũyũ nĩ yathira. No ti kuga twetagĩre mbura ĩkoira ĩkoraga andũ, ĩkoraga nyamũ, ĩgathũkia irio iria tũhandĩte ĩgĩthiĩ Indian Ocean, tũkĩnina mĩeri ĩigana ũna ũkaigua andũ makua nĩ ng'aragu. It's bad manners, na Ngai nĩ arakaraga mũno e matu-inĩ tondũ nĩ atũhete hakiri. Maandĩko nĩ maratwĩra Ngai nĩ endaga ndendete irimũ. No rĩu mbura tũngĩthiĩ twĩte mabishop mothe, twĩte mapasta mathiĩ Nyayo, ino metĩtwo nĩ ateti mathiĩ Nyayo Stadium makahoe, mbura yoka tũkarigwo ũrĩa tũgwĩka. Nĩ ndakũria, nĩ ngwenda gũcokera ũngĩthiĩ kũrĩa NYS kwĩna nyamũ ciĩtagwo matinga ma kwenja water pans. Ũngĩthiĩ kũrĩa kwa Ministry of Infrastructure na mabarabara, ũngĩthiĩ Ministry of Agriculture, ũngĩthiĩ kwa KDF, na no ngwĩre mbura ĩno ĩkiura maĩ maya magĩthũka matinga macio me kũu. Koguo nĩ tũkwenda tũcoke thutha wa hema tũrie ũrĩa tũkwenda na bũrũri ũyũ witũ. Nĩ ũronire COVID yaga yoka tũkaremwo, ona andũ mena mbeca marwara makaremwo kuma nja wa kĩ. Koguo o ũguo ũroiga, reke tũroreke Kenya nĩyo Jerusalem itũ, tũtaneciria atĩ gũthiĩ gũcera mabũrũri macio mangĩ. Nĩ ndĩronire president mena prime minister wa kũrĩa Singapore, na Singapore tũkĩheo wĩyathi 70s we are competing economically na bũrũri ũcio na mabũrũri mangĩ twĩtaga Asian Tigers ta Malaysia, Thailand, Philippines, South Korea, na mabũrũri macio 40 times later economy yao nĩ 40 bigger than Kenya tondũ nĩ mekaga maũndũ in a serious way. No gũkũ nyonaga rĩmwe twĩkaga na tarĩ ino gũkĩra ũkoiga reke twĩke. Rĩrarĩ Marsabit maratwĩraga mĩaka 4 matirĩ mona maĩ through rũhonge nyendete mũno ngoragwo ndĩ ngoretwo ndĩ president wĩtagwo Rotary International. Na rĩu mbura ĩroira ningĩ marahoya makoiga maroria maĩ maya mangĩthiĩ kũ. It is not rocket science. Governor wa Marsabit manyitane na ministry, my fellow learned friend ũgwĩtwo Alice Wahome, CS wa maĩ, maĩ macio tũrarĩ na CEO wa kũrĩa National Water Harvesting, mũthuri mwega mũno wĩtagwo Engineer Mũhĩa, na nĩ tũriga nĩ tũkũrutithania wĩra twĩcirie ũhoro wa maĩ tondũ life is water is life. Na kũrerwo Maina the next war ĩgũka nĩ ũndũ wa maĩ. Koguo nĩ tũkwenda twĩcirie maĩ na njĩra nene mũno. Thank you, nĩ wega mũno makĩria wakiri, na nĩ wega tũgwĩka o mũndũ ambĩrĩrie harĩa arĩ na nĩgetha tũcoke tũrie acio angĩ nao maragĩka atĩa. Bwana ndũngũkwĩra atĩa? Gũtirĩ na ũru, no ndaigua kũnyitanĩte. Ndũkũningi. Gũkũ nja. Ndoka ngĩragwo tũke tũkĩrigicũre ũmũthĩ. No ndakĩgeithia eroreri aitũ na nĩ ngatho nĩ kũnjĩta gũkũ na twĩna mũthuri ũyũ tuone ũrĩa gũikaire. Ĩni. Thengiũ mũno makĩria na nĩ ndakena nĩ tondũ wanyu gũka. Tũkwambĩrĩria na ici ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ũteti. Ũmũthĩ tũrarora ũteti wa kĩrĩma na tũkĩrora ũteti wa kĩrĩma tũmũrĩke kĩndũ gĩgwĩtwo ta rĩu tũngĩmũrĩka NDC ya mũthenya wa ira. No nyende kũmenya bwana Ndung'u woni waku nĩ ũrĩkũ na NDC ya ira na marĩa marathire na mbere. NDC ĩno rĩ, wa mbere ndĩrarĩ national NDC, ona ndiũ ũkĩambia nĩ wambia kuga ĩno ĩrarĩ NDC ya kĩrĩma, tondũ ũngĩrora gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ ho ũrĩa gwathire nĩ atĩ UDA mokire makĩoya constituency ĩrĩa yarĩ ya Uhuru Kenyatta, na constituency ĩyo no macokete magathiĩ na mbere na kũmũhũra ona auma gĩtĩ-inĩ. Ũguo ũndũ wa ĩciria rĩa mbere ira rĩakwa na woni wakwa ũrarĩ ĩno ĩrarĩ NDC ya gũcokanĩrĩria kĩrĩma, na nĩ tondũ wagagu ũrĩa wĩkuo bũrũri-inĩ ũyũ wothe kaumanĩte na kĩrĩma ĩ, na nĩ ũngĩmenya kũu kũngĩaga thayũ ona bũrũri wothe ndũrĩ thayũ. Ũguo interpretation yakwa ya mbere, ũyũ ũrarĩ mũgambo ũraroreirio andũ a Mount Kenya na gũcokanĩrĩria Jubilee nĩ kuga President Uhuru, former president, agĩcoka tondũ arakiugire ndarĩ handũ arathiĩ rĩ, na mũragĩtũma ndagathiĩ tondũ nĩ inyuĩ mũramũtindĩka rĩ, agĩcoka kwambia na gũcokanĩrĩria kĩrĩma na nokĩo arenda kũhũthĩra acokanĩrĩrie andũ ake. Ona ũngĩrora maũndũ marĩa arastipulate hau nginya maũndũ megiĩ BBI, augire nĩ twamĩendaga na no tũramĩenda. Ũguo ngwĩciria ĩyo nĩ strategy ya gũbanga siasa cia Mount Kenya, kana aga support Ruto kana aga support Raila 2027. Ngwĩciria ũrĩa ndĩramĩ-interpretire niĩ nĩ atĩ ĩno ĩrarĩ kĩambĩrĩria gĩa gũcokanĩrĩria kĩrĩma, ĩ tondũ andũ nĩ marakenagia na makauga Uhuru athire kũ. Rĩu ngwĩciria ũguo nĩguo niĩ ndĩronire NDC ya mũthenya wa ira. Wakiri, woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ mũthenya wa ira? Reke njuge na I agree na my brother haha, everything is politics na politics. Rĩmwe andũ nĩ maranjũria wakiri watho kana nĩ ũhũthĩrĩtwo. The essence is politics, na tuge kuma hĩndĩ ya na nĩ wagweta ũiga wĩ mũgĩkũyũ kinya constitution nĩ ĩratambũra your ethnic community, tondũ ta rĩu ũkoragwo umĩte kũrĩa umĩte mũciĩ gĩthaku gĩaku, ũgathiĩ mũhĩrĩga wanyu, ũgagĩthiĩ kũrĩa kwanyu umĩte metu ndigi magũrũ, ũgagĩcoka ũgatuĩka mũndũ wa wa Mount Kenya region, ũgagĩtuĩka mũkenya, ningĩ ũgagĩtuĩka global citizen. Koguo gũtirĩ handũ ũhĩtĩtie na no ũragweta ona Jesu nĩ aroiga andũ mambĩrĩrie Jerusalem, no wega ona tũkiugaga tũrĩ agĩkũyũ tũgĩkĩrore we are part of a bigger community, around 45 communities ci Kenya na global, we are global citizens, but no nginya tũgerie kũrora mũciĩ na mũgĩkũyũ etagwo mũgĩkũyũ tondũ etagwo mũgĩkũyũ ũyũ. Kaingĩ maũndũ magĩthiĩ na mbere nĩ moragia agĩkũyũ maroiga atĩa na bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa mũthũngũ okire. Ũngĩririkana kinya ũhoro wa andũ megwĩtwo harĩ thuku agĩthikĩre First Africa na gũthiĩ kũrĩa Legislative Council, agĩkũyũ nĩ makoretwo me gatagatĩ-inĩ mũno ga ciaca cia bũrũri ũyũ. Ũngĩrora kinya Mau Mau tũkĩrũĩra wĩyathi ũyũ, mũndũ ũgwĩtwo mũgĩkũyũ akoretwo in the middle of the rings, na kuma hau nĩ agĩkũyũ nĩ makoretwo maproducĩte mapresident atatũ kuma kũrĩ atano. Ũngĩthiĩ ũrore ongorwo nĩ siasa cia kĩndũ gĩtagwo opposition, ũngĩkĩrora kuma rĩu ona andũ ta JM arĩa makĩrĩ opposition within, nĩũĩ KANU nĩ yakoretwo KANU nĩ yakoretwo yagĩtuĩka kĩama, onokorwo hĩndĩ JM agĩũka kũragwo, onokorwo ndwagĩtuĩkĩte watho. Kuma 1982 rĩrĩa Kenya yagĩtuĩkire one party system by law, nĩ ũkũririkana motion yatwarirwo nĩ George Biden, he was a minister wa constitutional affairs, agĩsupportwo nĩ the late president, na watho ũcio ũkĩhĩtũka within a one afternoon, na Kenya ĩgĩthũka na njĩra nene mũno. Na kuma hau mũgĩkũyũ nĩ akoretwo mbere mũno. Ũngĩthiĩ kũrĩa Nyayo Torture Chambers kũrĩa andũ moragagwo na amwe magathũkio ciĩga ciao cia mwĩrĩ, ũrĩ agĩkũyũ makoretwo me gatagatĩ-inĩ. Na ũngĩririkana mũndũ gwĩtwo Njoya, after disintegration ya communism, nĩ ũkũririkana nĩ athire kũrĩa St Andrews akĩhunjia akiuga ũngĩona communism nĩ yathira na one party system twamĩrutĩte Eastern Europe, ona Kenya nĩ gwĩka atĩa, na nĩ ũkĩũĩ ũrĩa akĩrumirwo nĩ Aũrũ Aringo na Kamotho na Moi, na eventually it happened. Ũngĩũka rĩu hau ũcoke ũrehe andũ ta Matiba moimĩte kũrĩa Mũrang'a, andũ ta Rubia, ũrore andũ ta Muita by then akoragwo e chairman witũ onokorwo twakĩrĩ arutwo kũrĩa Law Society of Kenya, ũrore andũ ta Gibson Kamau Kuria, ũrore andũ ta Gĩtobu Imanyara, ũrore andũ ta Martha Karua, Agĩkũyũ makoretwo me, me very, me very central. Coming forward now, Uhuru nĩ aroimire na historically he mũndũ nĩngũiguĩte mũndũ akiuga Kibaki, mũndũ ũgwĩtwo Moi aritaya nĩ akirire, Kibaki nĩ akirire, no gũtirĩ mũndũ wanaikio ciara maitho ta ũrĩa Uhuru akoretwo agĩikio ciara maitho. Kinya waigua kinya andũ mara Uhuru akĩingĩra siasa-inĩ amwe marĩ marĩ nĩ kuonga mongaga magarũgama no nginya moige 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 marume Uhuru. Nĩ ũronire mũndũ ũcio kinya kwao mũciĩ gũkũ mũgũnda wao gũkĩiywo mbũri gũgacinwo no ũkorirwo wĩ a fool ũgĩthiĩ ũkire wĩ mũndũ nĩ wagĩrĩirwo gũkora kũrora you know, rights ciaku na rights cia family na rights cia bũrũri waku. The other issue no nginya tũkĩrore na ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka as a country. Uhuru nĩ aratuĩkire president ya mũndũ mũnini mũno o ũguo ũronire Ruto eka atĩa, na koguo rĩmwe nĩ it's a misnomer ũrĩa tũkiugaga na gĩthũngũ gũ compare maybe Moi ũgĩtara Moi akiuma president arĩ over 70s, Kibaki, koguo mũndũ ũyũ Uhuru nĩ hĩndĩ akĩrĩ na around 60 years. Koguo ningĩ mũno tũrora constitution ĩno Maina twaragia twahĩtũkire 2010, andũ nĩ makĩmĩtaga new constitution no ĩkĩrĩ na mĩaka 12, 13. Nĩ ũngĩthoma kuma article 8 ũthiĩte article 10 nĩ ũhetwo wĩna you have a freedom assembly, freedom of speech. Rĩu ndũngĩrwo tondũ kwĩna ka-article gathire gakĩandĩkwo kũrĩa bunge karĩa kahũraga Moi kuga atĩ you know, president nĩgetha ũheo benefits no nginya wĩke atĩa. You know, kwĩragwo tugaga twĩ mawakiri, any law which is inconsistent with the constitution, that law is null and void to the extent of that inconsistency. Kana tukuiga watho no ũngĩkorwo umĩte kũ ũkorwo nĩ ũraregana na constitution, tondũ tugaga constitution nĩyo the main law ya bũrũri, nĩyo twĩtaga good norm, nĩkuo mawatho marĩa mangĩ moimaga. Ĩraregana, ndwagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Rĩu ndũngĩra Uhuru athiĩ harĩa Icaweri athiĩ akire na hĩndĩ ĩyo mũrenda kũmũikia kĩ. Number two, no nginya tũrore ũhoro wa Mount Kenya region. Nĩ ũkũririkana Uhuru BBI, na nĩ tũkĩte gũkũ tũgacira mũno. BBI he kĩndũ kĩmwe yagwetaga Maina kĩa bata mũno, ũhoro wa one man one shilling one vote. Na rĩrĩa tũrarigwo ũguo ta rĩu kũrĩa ũngĩ North Eastern youth part of coast gwĩ ciana Maina cirathiĩ igathoma, igathiĩ university, igathiĩ rũraya gwĩka masters na mbeca cia CDF. Mwana wa kũrĩa Murang'a kana kũrĩa gwitũ Kiambu nĩ aretwo Alliance agatuĩka no athire gathukuru kana hau tondũ mbeca itingĩoneka. Ongorwo ena mũnyaka wa kũheo bursary araheo 3,000, no aya mareka atĩa? Gũtirĩ wanda na wa mũgongo. Ithuĩ Maina tũthomithĩtio na mathĩna maingĩ mũno, aciari magĩtua kahũa, magĩthiĩ kũrĩmia nĩgetha tũthome. Mũgĩkũyũ nĩ endete gĩthomo mũno na ũmenye Maina rĩu gũtirĩ mĩgũnda ĩrĩa twagayagĩra ciana. Koguo rĩrĩa mũciari wĩ harĩa Gatanga, mũciari wĩ kũrĩa Kĩamba, mũciari wĩ kũrĩa Nyĩrĩ angĩona ndarahota gũthomithia no nĩ araigua ciana ingĩ ciana kũu na mũno ũrore na andũ arĩa nĩ njũĩ nĩ wĩtaga economist gũkũ, mbeca nyingĩ iria cirathiĩ kũrĩa treasury kũrĩa kwa Professor Ndung'u wa kuma kũrĩa Kandara ciumĩte Mount Kenya region. Koguo number two, issue of representation to mbeca wathiĩ kũrĩa bunge ũmenye he kĩndũ gĩtagwo voting. Koguo ta rĩu ũngĩrora mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kĩng'ara wa kũrĩa Ruiru, constitution ĩyo ĩna andũ makĩria ma 500,000 makompitaga na mũndũ umĩte kũrĩa kwa andũ arĩa Garissa representaga andũ matakinyĩte ngiri 50. Koguo ona gũtirĩ kinya voice ya andũ a Mount Kenya region. Maũndũ macio nĩ magwetetwo nĩ Uhuru na ndakena ndĩraiguire akĩgweta ira. Na no nginya tũcoke thutha wa hema Isaia ndiũĩ kana nĩ ũgĩthoma maprofeti arĩa marĩ metagwo moimĩte dynasty na marĩ ogĩ mũno. Isaia nĩ ũmwe, ndiũĩ kana nĩũthoma maandĩko na Isaia nĩ aroigaga reke tũthiĩ magomano ma barabara twĩke atĩa. Koguo andũ a Mount Kenya, na nĩguo ndĩreciria Uhuru areka, arenda tũthiĩ harĩa magomano ma barabara tũrie, what do we do about this community? Ĩĩ. Aya, thank you. Na nĩ ndĩrona nĩ twĩtĩkĩrĩte nĩ Uhuru, nĩ tũretĩkĩra Uhuru nĩ tacoka siasa na tũkĩaria ũguo ndũng'ũ tũrona tarĩ tarĩ njũkĩ ĩrarĩ mwatũ yahingũrĩrwo tondũ tũkĩmũrĩka ũhoro ũrĩa siasa cia kĩrĩma ikoretwo igĩthiĩ nĩ gũkoretwo kũrĩ na kwaga kũiguithania na mũno makĩria na andũ arĩa makoretwo makiuga mũthuri nĩ aigua kũhurũka. No atongoria arĩa tũkĩrĩ nao mwena wa kĩrĩma na rĩu thutha wa njikaikanio ũngĩrora ta rĩu ngathĩti icio ũguo irakiuga rĩu gũtirĩ handũ niĩ ndĩrathiĩ na koiga ndĩ haha gũikara kũringana na mĩario yakorirwo akĩaria na arakorwo akiuga atĩrĩrĩ, ona inyuĩ nĩ mũkĩte mũno mwakĩte 1 2 3 ndĩreciria kũritaya no rĩu rĩ karĩ kĩa hinya kaĩ mwendaga kũnyinũkia kĩa hinya na ũkĩmũrora ka ndeto ĩno rĩ ĩratranslate atĩa to Mount Kenya politics nĩ tondũ Ndĩrona ta kũrĩ njũkĩ yahingũrĩrwo ĩrarĩ mwatũ. Njũkĩ ĩrĩa ĩratũraga haha nĩ kũratha ĩtarathaga tondũ Uhuru akiuga ũguo ngũkwĩraga ũrĩa ndĩrona ũhoro ũyũ ũyũ arokĩte kwarĩria Mount Kenya tondũ ũguo tũkwaragia kũraragio mũno na ruga ya Gĩkũyũ ira. Kĩũria kĩu wanjũria nĩ atĩrĩrĩ, Uhuru rĩ, rĩrĩa aheirwo mũthĩgi harĩa Mũrang'a nĩ Amĩcũkĩri, harĩ mũndũ ũngĩ athuri marĩ na mane mũthĩgi ũcio? Kana Uhuru nĩ arĩ athiĩ akanengera tuge ona deputy president ũyũ wĩkuo, auge rĩu we nĩwe ndanengera ĩ ũtongoria wa, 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 wa Mount Kenya wenderee? Hatirĩ. Ũguo arokire arauga inyuĩ ona mwathaga mũmenye naniĩ no niĩ ndĩrĩ okuo ĩ. Na ũhoro ũyũ wa ũhoro wa Mount Kenya kuga atĩ gũkoretwo na njikaikanio rĩ, nĩũĩ ĩno yarĩ inheritance ya Uhuru. O mũthenya ũcio ũtathiĩ ũrore video ya hĩndĩ ĩyo akaraunagwo ta Kikuyu kingpin nĩ athuri acio. Mĩario yake augire atĩrĩrĩ, thĩna witũ na hĩndĩ ĩyo yarĩ hĩndĩ ya Gĩbakĩ, thĩna ũrĩa warĩ kuo Mount Kenya nĩ atĩ ũyũ okĩte na kĩama kĩa mbũri, kĩa ngũkũ, ũyũ ũngĩ agoka na kĩama gĩkĩ, mwakinya mbunge gũtirĩ mũtingĩcira kĩmwe. President Kibaki hĩndĩ ĩyo auga ũndũ mũndũ wa mbere kũmũikĩria kanua na kũhinga kaĩ nĩ wa Mount Kenya. Ũguo ũyũ ti thĩna wa Uhuru, nĩ thĩna warĩ ho na before. Kĩrĩa wĩkĩte thaa ici rĩ, nĩ kwagĩte rĩu nginya mĩtugo. Ũgakora mĩcirĩrie ya andũ na mĩtugo ĩrĩa mareka ona kũrĩ anene ao nĩ mĩtugo ĩta ĩngĩkũiria ngoro hanini. Gũgĩkinya atĩ andũ erĩ arĩa mahetwo nomination ti gũthurwo, atĩ no moyane na mathiĩ mauge Uhuru na ti chairman wa Jubilee. Moe Uhuru no. Uhuru akĩaria ũguo, gavana wa haha Nyĩrĩ ona ndangĩrĩkia nĩ ũcio nĩ acokeirie Uhuru. Yani gũkatuĩka atĩ gũtirĩ mĩtugo ya kanua na nginya gũtirĩ ũrĩa ingĩkwĩra, ũkeciria mũndũ ũyũ angĩkorwo hakiri ici nĩcio ahũthagĩra rĩ, ndagĩrĩirwo gũkĩra bara e wika tondũ no agũthwo nĩ ngari. Ũkora maũndũ mũndũ ũcio areciria na no menya kĩrĩa gũtuĩkĩte rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũreconorithia. Ĩ tondũ ũngĩrora onokorwo Moi arĩ mũkũrũ rĩ, nĩkĩo ata involve nĩ siasa rĩ, he maũndũ thirikari ĩrĩa yakire ĩngĩendire kũmũkinyĩra, ĩkona nĩ kũmwagagia. Gĩbakĩ o taguo. Ũguo marauga gũtirĩ president ũrĩ wacoka kũingĩra siasa-inĩ a retire rĩ, onao no magĩrĩirwo kwĩĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ administration yokire na ĩgĩcenjia na ĩgĩthiĩ kũgia president mũhurũko. Ũguo kwĩna thoni nyingĩ mũno especially ithuĩ kũrĩ andũ a Mount Kenya. Na point ya wakiri auga ya katiba, na gũthiaga atĩrĩrĩ, ũngĩthondeka katiba ũtarĩ na bata wako kana gũtarĩ na crisis, gatiba kau gaikara ko kenyewe nĩko kanjagia kũrehe crisis. Rĩu twathondeka katiba twauga mũndũ wa mĩaka 62 ainũke na ehingĩre mũciĩ. Mĩaka ĩngĩ 10 rĩ, tũgekora oho, ũyũ na mĩaka 55, mĩaka 65 rĩ, ona ũcio ũgakorwo bado no mũ young. Ũguo hena thĩna wa katiba, tiga rĩu maũndũ ma one man one shilling one vote. Crisis ĩno ya succession no nginya ĩrorwo. Otherwise tũgũtũra hau. Tondũ rĩu Ruto angĩkĩritaya nĩ mĩaka 65 onake atagakĩhota kweherera agĩkorwo e mwĩthĩ bado. Ũguo hena thĩna wa katiba na nĩko karoka gũtũgia. And I think ũhoro ũyũ wothe na nĩndakwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkaumania na gũcenjio gwa gatiba. Thank you mũno makĩria woni waku nĩ mwĩtĩkĩrie. Thiĩ na mbere na kwaria na ithuĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya, kana kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Ngwĩraga mũtwe ũmwe ndũrĩ watũra ng'ũndũ. Ĩĩ, reke tũkĩaranĩrie nĩ amu nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka icio ciĩgiĩ ũteti wa kĩrĩma, na wega ngũririkanie tũkĩinĩ kĩrĩkĩrĩka nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria ciringi 300,000 njĩra arĩ hũthũ mũno makĩria. Ĩgiĩ oe thimũ yaku, thiĩ harĩ ha M-Pesa paybill number 570 31 31, akaunti nĩ mwandĩke kiugo Jaza, wĩkĩre 99. Na nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300,000. Paybill nĩ 570 3131, akaunti nĩ mwandĩke kiugo Jaza, wĩkĩre 99 nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000. Nĩ tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa thaa 2 cia rũcinĩ, ũguo ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũraihu na ndũgetĩkĩre kũiga thimũ yaku haraihu, na ningĩ no ũcangĩre ndereti ũtũhe rĩciria rĩaku igũrũ rĩgiĩ marĩa tũrathiĩ na mbere na gũcira. Wakiri, ndĩ tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ na tũraria ũhoro wĩgiĩ ma retired president nĩ oneka kana ũrĩa arakiugire mũthenya wa ira nĩ atĩ niĩ mũtigũkĩnyinũkia kĩa hinya, mũtikwambia kũhe mĩkana. Nĩ tũĩ mbara ĩrĩa ĩkoretwo, nĩ gũkoretwo kwĩna mbara nene mũno makĩria ĩgiĩ mĩario yario nĩ Ndũng'ũ ĩgiĩ nũ wĩna mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na ndeto ĩyo ngwĩciria ona nĩyo ĩtũmĩte siasa cia kĩrĩma ikorwo itarĩ irahorera. Kũrĩ andũ maroiga rĩu Uhuru nĩ aritaire, rĩu deputy president nĩwe wĩkuo, na arĩa angĩ marenda gũkĩra makoneka nĩ marenda space yao ya kĩũteti. Reke nyambe njuge na njĩre my brother bwana Ndung'u, constitution rĩrĩa yahĩtũkirwo nĩ twaigire 80% yarĩ njega no 20% yarĩ kĩ, na ngwĩciria nĩcio maũndũ marĩa BBI yageragia kũrora. And I'm also happy ona Ruto aingĩra nĩ kũringana nĩ ahũranire mũno na BBI na andũ ake na makiuga o marenda kũruta wĩra, ti issue ya kũheana itĩ, no nĩwe nĩwe ũrandĩkire kinya proposal arandĩkĩra mbunge, aroiga nĩ gũkwenda kũgĩa na leader of the opposition na maũndũ mangĩ aroiga mekwenda gũcenjio. Koguo tuge issue ya constitution is a must, no ĩno ya Uhuru na nĩ ngũgwetete ngoiga icio kwĩna article 10 nĩ ĩraria ũhoro wa freedom iria ciheanĩtwo, nĩyo ĩrahutia assembly na expression, na nĩ Uhuru gũtirĩ handũ ĩkĩte atĩa tiga nĩ kawatho kau ka mbunge, na nĩwaigua that's a statute, na tugaga statute ndĩngĩkĩigananio na constitution. Tuge issue ya Mount Kenya, namba ĩmwe nĩ tũkwendwo tũmenye gũcokereria ũhoro wa multi-party. Nĩ ngũgwetete ũhoro wa rĩrĩa tũrarĩ na kĩama kĩmwe, ũrĩa bũrũri ũyũ wahanaga, atĩ ta rĩu ona gũkũ media nĩ ũngĩretigĩra ũgĩtũria ciũria ũguo wetereirwo haha nĩ andũ mareka ũrĩa magakũria kĩrĩa gĩtũmire wĩte Ndũng'ũ na wĩte Mbũrũ macua. Koguo no nginya tũ protect. Nĩ tũĩ ta rĩu thirikari ĩno ĩna bata mũno ĩkĩenda kũgĩa na kĩama kĩmwe kũnenehia na nĩ kĩũĩ kinya gwĩ ciama ingĩ cia Moses Kuria cithiĩte through ikĩgũragwo na ingĩ intimidation. Na nĩ ngwenda kwĩra Kenyans kĩndũ kĩmwe, no nginya tũ protect ũhoro wa multi-party. Anake aya anini ta inyuĩ mũrakorire mũrarĩkirie thukuru twĩna ciama nyingĩ, mũtingĩmenya ũrĩa bũrũri ũyũ warĩ wagagaĩte kwĩna kĩama kĩmwe, atĩ andũ marĩraga. He mũndũ wetagwo Akika Mayo, nĩwe warĩ chairman wa Kanu disciplinary committee. Ũngĩrĩrwo Maina wa Kĩhumo atĩ nĩ ũgũthiĩ kũu, andũ marĩraga ta ciana, kinya ũkamenya waingĩra kũu kinya ka license ũrarĩ nako ga kũ import indo nĩ kehera, kaloni ũrahetwo ũgathiĩ ũkeherio, kinya ũgeka atĩa. So ndĩrenda kuga atĩa? Namba ĩmwe, tũgĩka maũndũ marĩa mothe na tũkĩona ũrĩa kũrarĩra gaira, nĩ tũkwenda kũ promote ũhoro wa multi-party, tũkorwo na ciama nyingĩ. And I'm very happy tondũ ta rĩu ongorwo nĩ gũkũ gwitũ Mount Kenya, rĩu kĩama kĩrĩa gĩkuo nĩ Jubilee. Some of us, we may not agree 100% na Jubilee tondũ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, but we need to build our home, na ndĩreciria Uhuru ũguo nĩguo areka. And more important, nĩ tũiga nĩ ndaigua bwana Ndung'u oiga, which is right, andũ arĩa mararĩ kũu aingĩ nĩ a Mount Kenya, which is true. Kenya tũtirĩ twagĩa na ciama tũngĩta basically national. Ũngĩrwo kĩama gĩtagwo maybe ta rĩu ongorwo nĩ ODM, it's you don't have to be a rocket scientist kũmenya kĩama kĩu nĩ kĩa Raila na nĩ na andũ aingĩ ao nĩ arĩa makiumĩte kũrĩa Nyanza. Ũngĩigua kĩama gĩgwĩtwo Wiper, ndũgũtinda ũkĩenda kũmenya, no ũmenye nĩ kĩama kĩa Kalonzo Musyoka na Ikamba. Ũngĩigua UDA, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ kĩama kĩa Ruto na Kalenjins. Koguo no nginya tũrore as we grow. Nĩ njũĩ we are still a growing democracy, we are just 60 years. Rĩmwe nĩ twendaga gwĩ compare na America. America makoretwo mena independence ta mĩaka 200 plus, kana Britain, no tũkoiga. Koguo it is not a surprise ũkĩigua andũ Uhuru na andũ a Mount Kenya makĩenda kũ protect kĩama kĩu, no twĩ stand gũkĩrĩ andũ a kuma mĩena ĩtiganĩte. Ndera icio nĩ failure cia andũ metagwo Kenya Kwanza government, tondũ Kenya Kwanza nĩ ũkũririkana president akiuga atĩ aiga Bible ũguo he maũndũ makoneka. Na kĩndũ kĩmwe na Gĩkũyũ, Agĩkũyũ nĩ very sensitive na kĩndũ gĩtagwo economy. Nĩ ngũririkana mũgĩta kũrĩa kwa mũheshimiwa deputy president, amwĩtĩte akiuga aheo mĩeri ĩrĩ ĩtatũ arore ũhoro wa kahũa gaitũ Mount Kenya region, arore ũhoro wa macani, arore ũhoro wa iria. Rĩu ta rĩu kahũa, tondũ gwitũ nĩ tũtuaga kũrĩa Gĩthũngũri, kararĩhĩtwo ũru gũkĩra ũrĩa karĩhĩtwo last year. So the other issue mũgĩkũyũ roraga na nĩ ũkũririkana kinya hĩndĩ ya Matiba na Kibaki magĩka campaign hĩndĩ ya hĩndĩ ya, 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 ya 1990, 1992 nĩ wonire gwacenjia mũno andũ makĩrora makiuma ta kwanyu Murang'a na Kiambu na Nairobi andũ magĩ Kibaki mbere mũno andũ makiuga nĩ ekũingĩra magĩthiĩ Agĩkũyũ nĩ they have a very discerning mind. Ona rĩu nĩ mambĩtie kũrora makoiga thirikari ĩno macagũra rĩ, nĩ merwo cost of living nĩ ĩkũgũa, na merwo gwĩkwo campaign magĩthiĩ andũ a UDA na Kenya Kwanza moigaga they have a plan. Agĩkũyũ kana ũrĩa ũtũĩ kinya kwandĩka rĩtwa rĩake nĩ etereire plan yakuo, na plan ya Mũgĩkũyũ to mũtu nĩ the cost of living ĩgwe, nĩ Mũgĩkũyũ subsidy iria ciraheagwo gĩthomo ahote gũtwara mwana ahĩtũka kana oimĩte Kirinyaga kana oimĩte Embu ahote gũthiĩ university ageke degree okorwo nĩ ya communication kana ya law kana ya medicine. So Agĩkũyũ nĩ kũrora mararora na kĩrĩa kĩratũma rĩu ũigue na moving forward nĩ ũkuona Jubilee yagĩa na hinya mũingĩ mũno tondũ maguta nĩ wonire bill already nĩ ĩtwarĩtwo na gũratuĩka no nginya ĩke atĩa, no nginya bill ĩyo no nginya yongererwo VAT yambĩrĩrie kũrĩhio 16% the moment wa na nĩ ũĩ the problem nĩ atĩ andũ a Kenya Kwanza nĩ makoretwo makĩaria na two sides of the mouth. Ũmũthĩ ũyũ maroiga ũna andũ acio tondũ nĩ mũ media nĩ mũkoretwo na you know the beauty media ndiriganagĩrwo kana social media nĩ maraiga maũndũ marĩa kinya kuma mũndũ ũgwĩtwo Ruto igaga ũhoro wa maguta, mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro kũrĩa bunge, mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa, mũndũ ũgwĩtwo Ndwale. No rĩu ũmũthĩ nĩ moiga nĩ mekuongerera maguta. Of course rĩu to expect cost of living ĩke atĩa, subsidy ciaheanĩtwo nĩ thirikari ya Uhuru. No ona ũngĩthiĩ kũrĩa thibitarĩ bwana Maina, ona mũndũ athiaga ũkĩrutwo macini iria ũrutagwo kahora nĩgetha ũhote gwĩka atĩa, ona mwana wambagĩrĩria kũmũhe irio ũgacoka agataũkĩrwo. Rĩu thikũ ici inyuĩ mũtinagĩkora maũndũ macio, no rĩu mathire subsidy ikĩherio rĩmwe kinya gũkĩgĩa na a shock. I expected ordinarily, although ti niĩ ngĩkĩrĩ president, weherie kahora ũgathiĩ ũgĩkaga atĩa, ũkĩ-improve, ũkĩheaga andũ fertilizer nĩgetha makũrie ĩ tondũ nĩ wahe fertilizer irio nĩ igũgĩkũra na thikũ 2. No tũrĩ o hau itanariganĩrwo rĩ, kũ reinforce ũrĩa wakiri arauga nĩ atĩrĩrĩ, UDA rĩ na thirikari ĩno ĩkuo rĩ, difference yao na Azimio yarĩ ũguo mokaga bottom up. Bottom up yarĩ an economic model. Ũguo ũrauga Mũgĩkũyũ nĩ akorwo sensitive mũno na kĩndũ gĩtagwo economy, no rĩu rĩ ngwĩciria yarĩ fluke tondũ rĩrĩ ũndũ ũyũ wothe bottom up yonekanĩte rĩu nĩ the other way, tondũ rĩu mũndũ ũrĩa warĩ ekĩrwo mbia mũhuko nĩwe ũraborwo makĩria, ũranyita? Na ngwĩciria o ũguo wakiri arauga, aya me thirikari ona nĩo maratũma Uhuru ũke, tondũ wa mbere andũ arĩa me Mount Kenya maraigua nĩ mahenirio ũndũ wĩgiĩ bottom up. Ũguo tũkugaga okorwo nĩ magoti nĩ ithuĩ tũrutaga marĩa maingĩ, okorwo nĩ kũ receive tũtirona kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ receive, na thirikari ĩrĩa ĩrĩ oho ĩho thaa ici rĩ ĩroneka ta ĩrahinyĩrĩria mũndũ wa kawaida ĩ tondũ ũngĩgĩtara hustlers rĩ, hustlers arĩa aingĩ nĩ a Mount Kenya. Ũguo ngwĩciria aya meho nĩo maratũma Uhuru ume. Wa mbere nĩ kũmũcotha na wa kerĩ nĩ kũrekereria andũ. Na rĩngĩ maybe magiuga atĩ nĩ gũteng'era, nĩ twambia gũteng'era mũno nĩ tondũ time ona matirĩ maranina mwaka ũmwe, budget marahũthĩrwo ĩrĩa yarĩ kuo matirĩ mararĩra yao. Rĩu rĩ budget ĩkorwo nĩyo na nĩ yarutaga wĩra rĩ, nĩyo yarĩ ho yarĩ na subsidy rĩ, na nĩ mwarutire subsidy rĩ, ona kĩũria njũragia nĩ atĩrĩrĩ, maica ma kawaida nĩ raithi ona ũngĩtua kwĩra mũndũ angĩkorwo ndĩragũra maguta ndĩragũraga Uhuru akiuma na ciringi 158 rĩ rita ĩmwe rĩ, ndĩ mũndũ wa nduthi, thaa ici ngũre na 180 na 180 nĩ difference ya mbia cigana? Ciringi 22. Nĩ ngĩkĩre rita 10, right? Tuge ndĩ mũndũ wa Uber, njĩkĩre rita 10, rita 10 ũngĩkĩra ciringi 22 rĩ, ũcio ti mũtu watigia, angĩkorwo mũtu ũrauma 220 tũgatigwo na mũtu. No rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ ekĩre rita 10 tondũ wĩra no ũrĩa wa Uber na ciringi 180 o rita nĩ arongerera ciringi 22 tondũ subsidy nĩ yarutirwo. Ũguo ningĩ nĩ athiĩ the ingĩ cia gwetha mũtu, no angĩgũrire na subsidy 158 rĩ, rita icio 10 nĩ angĩtigirie kĩ ciringi 220 cia kũgũra mũtu. Ũguo mahĩtia mao nĩ kweheria subsidy, na ngwĩciria meheria ndĩmoragia angĩkorwo ciarĩ ciaheagwo andũ erĩ rĩ, ti ciateithagia kambuni igĩrĩ ithatũ rĩ. Mahĩtia marĩ ha mũkĩtige kũguna kambuni ici ithatũ, arabu subsidy ĩyo mũkĩmĩhũthĩre o wega? Mũhũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Mũkĩhũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire, tokona nĩ ĩngĩagũithagũithirie ngarama ya maisha. Na hĩndĩ ĩyo kwanza kũrarĩ kũru, tondũ ona gũtiarĩ mbura, kwarĩ na kiangazi. Ũngĩthiĩ na gũkũ Kajiado, ng'ombe irakua gũkũ, gũtiarĩ mbura. Ũcoke weherie andũ acio subsidy, it is inhumane. Wakiri, nĩ ta kuonania kĩboko kĩrĩa kĩagũthire Jubilee nĩ kĩroneka ta kĩrĩo ti ta gĩathire hanene, nĩ tondũ nĩwaiga gĩko kĩboko nĩ guokĩte hĩndĩ ngarama ĩkambia kwambata, na nĩo tweragwo ũhoro wa Ukraine, tũkerwo ũhoro wĩgiĩ COVID na no twakĩregaga, no kũronania kĩboko kĩu no takĩo Jubilee nĩ terũgamĩtie ũguo ĩroreire. Githĩ mũtiatũcamũrire? Nĩ twĩ haha, gũtirĩ kũndũ tũthiĩte. Ah, kwĩragwo maina kĩboko gĩa gwĩcamũra gĩtirĩ ruo. Na nĩworia bwana Ndung'u kĩũria kĩega mũno, wamũria kana hihi nĩ ta ũragĩteng'erwo. No kwĩragwo mũgĩkũyũ oigaga, na nĩũĩ mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũũgĩ mũno, oigaga ya kũhĩhĩa na kĩ na ma mbere. Ndiũĩ kana nĩ ũrakorire ũgĩkũra ndũma cia mwanake. Ithuĩ twĩ ihĩĩ, twahũta nĩ twathiaga tũgakora ithuĩ tũtiakĩmenyaga kwĩ ndũma cia mwanake na cia mũirĩtu. Rĩu twathiaga tũgeka atĩa? No ndũma njega ya mũirĩtu ĩrĩa ĩrĩkaga yatherũkio nĩ ĩkaga atĩa? Koguo rĩrĩa andũ maronire marambĩrĩria kuona maũndũ marĩa merĩirwo, koguo it is not too early ya kuga bũrũri Kenya Kwanza nĩ yaremirwo nĩ kũdeliver. Na twaiga na ndagweta maũndũ maigana ũna, ndagweta ũhoro wa cost of living is very high, ũhoro wa maguta it's even getting worse. Nĩ ũkũririkana nĩ twanegenire na nĩ njũkĩte gũkũ tũkaria ũhoro wa corruption. Tarĩu nĩ ũraiguire kũrĩa KEPSA gwatuĩkire kwĩna andũ metagwo Jubilee billionaires. Nĩ ũraiguire maũndũ marĩa marekwo KEMSA, kinya ũkaigua kinya donors nĩ marega gwĩka atĩa. Nĩ ũraigua cukari rĩu, tarĩu ndĩrona ona ndoka gũkũ wahe cukari, no nĩguo ndĩroiga ndikwenda gwĩka atĩa, kũnyua. Tondũ ndiramenya cukari ũkinya rĩu kũrĩ andũ mekũrwara tondũ cukari nĩ wĩkire atĩa. And the most unfortunate thing, Maina, nĩ atĩ nĩ Kenyans nĩ mohĩgire mũno this 21st century. Tarĩu nĩ kũramenyeka andũ arĩa marĩ behind KEMSA ũici ũcio matihutĩtio, kũranyitwo kĩ hasora arĩa me kũrĩa thĩ. Wathiĩ ũngorwo nĩ gwa cukari, kũramenyeka kwĩna MP erĩ moĩkaine, ũngĩthiĩ social media nĩ njũĩ a Mount Kenya, kwĩna cabinet ona nĩgetha ũhoro ũcio ume nĩ CS ũmwe aregire kũnengerwo kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, korwo nĩ anengerirwo. Na kwĩragwo statistics, rĩrĩa waigua kwanyitwo andũ acio, kũnyitagwo andũ arĩa tau me njera matwaragwo igoti-inĩ makoragwo me 3%, 97. Rĩu no ngwĩre rĩrĩa nĩ ũigua nĩ twaigire thirikari ĩno rĩrĩa yambĩrĩirie moire mĩkora andũ mena kĩrĩa, na tũgĩcoka tũkĩrwo atĩ andũ aya macira maya mararĩ political, maranyitĩrĩirwo nĩ thirikari ya Jubilee from budget, the mũndũ ũrĩa control of the budget oigire a third ya mbeca cia Kenya nĩ kũiywo ciagwo. Koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa budget ya 2 trillion, tũrauga kĩndũ 700 billion nĩ kũiywo ciagwo, gũgĩtuĩka gũtirĩ. Na nĩ ũraigua ta rĩu na maũndũ, what comes around.